Mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karua na mũtongoria wa TSP Mwangi Kĩonjũrĩ, Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi na mũmbunge wa Kĩene Kanini Kega nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa maranĩrĩire kĩgomano kĩa mũthenya wa mwambĩrĩrio kaunti-inĩ ya Embu kĩrĩa kĩrarĩ kĩrehe hamwe atongoria a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. No rĩu atongoria aya othe nĩ manĩrĩire gũkanjwo kwa mũcemanio ũcio ũrĩa ũrarĩ ũmwe gatagatĩ ka mĩingĩ ĩrĩa atongoria a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri maratabania kũgeria gũcokanĩrĩria atongoria makĩheana itũmi cia ũingĩ wa andũ arĩa maronanĩtie wendi wa gũkinya mũcemanio-inĩ ũcio. Nĩ wega rekei tũkorwo na ngoro ya kwenda kũnyitanĩra, unity in diversity, na njokere rĩngĩ gũtĩ mũndũ tũrerwo ume kĩama gĩake na ithuĩ tũtirenda gũka atĩ nĩguo tuorote nũ ũkathurwo. Reke wona twathondeka maũndũ arĩa tũbatarĩte tũrĩ andũ a Mount Kenya, o mũndũ athiĩ formation-inĩ yake kana kĩama-inĩ gĩake kũmetia. Tutaahirisha hiyo mkutano kwanza, tuhakikishe kwamba tulemeleta kila mtu kwa hiyo basi yote, tuelekee kwa mlima, so that when we will speak from Embu, we will speak in one voice and we will categorically and emphatically say that going to 2022 we will speak in one voice. Ona makiheanaga itũmi ici, kĩhĩngĩca kĩnene kĩrerĩkana kĩyumĩrĩtie kumana na atongoria aya kwenda kwĩgwatĩra ngumo ya gũtabania mũcemanio ũyũ. Atongoria a ciama cia TSP na Kenya na CCK marauga nĩo mathundũrire rĩciria rĩrĩa macokete kuga rĩanyitirwo mĩgwate nĩ Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi na atongoria erĩ a kĩama kĩa Jubilee, o mwena gatagatĩ ka ĩno ĩtatũ ũgĩtũmĩra atongoria matiganĩte ndũmĩrĩri cia kũmanyita ũgeni, na mũtukanio ũyũ ũratũma mũthia-inĩ mũcemanio ũkanjwo. Ajumbe aya othe maikarĩire itĩ nĩo maraiga nĩo maratongoria rũrĩrĩ ũrĩa matoĩ tarĩ gũkũ Thika andũ arĩa marenda kũrũgama tũrĩ andũ rĩngĩ makĩria ma andũ atano na constituency cingĩ nĩ andũ makĩria andũ atano. Nĩ kuonania he handũ ha gũkinya tũtigũcoka gũthikĩrĩria aya mathurĩtwo, tũgwĩthikĩrĩria ithuĩ twĩna andũ mashinani. Katika hii sehemu yetu ya kwanza ni amani. Hatutaki watu wanakuja kuleta fujo hapa. Sisi tumezoea kufanya uchaguzi wetu kwa amani. Ona thengia wa mawoni ngũrani, atongoria mathiĩte na mbere na kũhunjia ũrũmwe wa kĩrĩma, makiuga marĩ na mwĩhoko mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka ũkĩte, gema nĩ ĩgakorwo iguanĩte na ĩkaria na mũgambo ũmwe. Kuma history ya bũrũri ũyũ tũtirĩ twathiĩ gĩthurano-inĩ tũtarĩ kĩndũ kĩmwe, tũcokanagĩrĩra handũ hamwe tũgatuĩka block. Gatagatĩ ga gĩthurano andũ nĩ mathiaga makenyagana, no twakinyĩra gĩthurano twakinya nĩ gũtua nĩ tũgũcagũra atongoria aitũ, ithuĩ ta andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ tũĩ mabataro maitũ nĩ kĩ. Ũrũmwe witũ kuoneka angĩkorwo nĩ tũgũkorwo twĩna ũhoti wa kũheana basarĩ ĩrĩa ĩraheanwo ng'ongo iria ingĩ, atĩ ithuĩ tũraheana basarĩ ya 3,000 gũkũ na andũ arĩa angĩ maraheana basarĩ ya 95. Speaker Muturi acerete Kiambaa kaunti ya Kiambu kũgeria gũtheremia mĩri yake ya ũteti na gũtabania kambĩini cia kwĩhũrĩra ndebe thutha wake kwanĩrĩra nĩ akahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte. Tondũ tũtingĩtuĩka atĩ tũtirĩ harĩa na gũtirĩ mũndũ mũgirie, no ningĩ no nginya tũmenye maũndũ maya tũrarĩrĩria mothe na no waigua injinia arauga anga mwaka tũthiĩte tũgakorwo tũkinyĩte 70%. Tũgĩkorwo tũtarĩ hau rĩ, 30% nĩĩkahinga kweli? Nĩtũkwenda gũkorwo na ithuĩ twĩho tũrũgamĩrĩire maũndũ macio. Atongoria aya maugĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgabangĩrwo mũthenya ũngĩ, na rita rĩrĩ meranĩire nĩ gĩgakorwo na mĩbango mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra maũndũ ma bũrũri wa gema nĩ maigĩrĩrwo metha-inĩ na marĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.